Impunity is the son of corruption, and both should have no place in civilized society. Munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto kuria ateti mareke honge iria cihokeirwo kurwa na ungumania irute wira wacio. The Kenyans who went there are living in conditions that are not befitting to people who we have trained. Senators gutetia minister wa ugima wa mwiri Cecily Kariuki makiuga ni agite guthingata mitangiko iria madagitari ya Kenya maragerera bũrũri-inĩ wa Cuba. Maĩ maya turanyua ndo na tukanyua ngui tukanyua ng'ombe. Na aikari a Ithanga mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a kugomerwo ni wagi wa maĩ kumana na riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo mwena ũcio.